ng'ondu muriithi wendete ruriri na muriithi murathime na meciria ma kumenya kuria iriuko riri gikuyu gitu ri kiuga gikuma haria kiri ati nikio kironia atongoria ri when did the herd know the pastures? All right, mburi ri riragia ri ni ri mburi cia menyire kuria nyeki ri koguo andu itu wega makamenya ati kungigoka mikora ire ita atongoria ndogete andu akiri mamburi ndoiga atiri herd ndogete andu akiri mamburi tiburi ni andu ongi ngamete andu kamarume ndauma tiburi ndoiga atiri symbolically a shepherd and a herd muriithi na ruru kana tukiga ruriri ruru itu ri ni roi muriithi waruo kungigia muriithi uretua nioi kuria andu marathie na ruriri rwitu ni ruramenya mundu ucio ndari na uhoti wa woni ni rumwiraga no ndi kungigia muthamaki kana tumwite muriithi mugi uramenya kuria ruriri rwigie guthie auma go thutha igana kwa igana nikio toimire muthuri wa gwetwo ni Kagombe wetagwo Jomo Kenyatta watwirite ni tukoima bondage tuthie ithaka tuthie wiyathi na tuthie wi miaraho tukimuma thutha nginya riria akuire niwe Jomo Kenyatta ndarenda gite gia president ni moyo guo he was never at any given time contested arakuire gutari kwa rugama mundu president tondu riri angikuwa ituri ni mamwihokete na mbere yake ri niguokite andu angi Kimathi gukirire githaka niguokite andu angi mbere yake Kimathi muthuri ure mukuru muno wetagwo Chief Koinange he was no ari mutongoria wa ruriri Kenyatta Ngeretha agicoka agitigira muruwe thutha ucio ri ni kwari na athuri angi metagwo Joseph Kang'ethe ni kwari na angi metagwo Harithuku orageirwo haha o haha turi haha thank you kuguri na Njiri Chief Njiri mbere ya Colonial Times uria turenda kwira andu aitu ni atiriri mundu akwita muthamaki wa ruriri kana mundu akwita muriithi wa ruriri rwitu rwa Gikuyu ndagecirie no kwaririria ng'ondu kana kiugo kiurero jeherie no akiri ndakeri no kwaririria ruriri although mine is respectably symbolic direta andu ng'ondu ndagecirie ati ne ugakwira andu we ni urona ria kurathie we ni uramenya kuria kurathio we ni ina ugi wa gugatu andu kuria marathie na kwagi andu ta Kagombe na Zaki na wakiriri mataraiguana na muriithi ucio ndagike yo ri makarumwo thank you ruriri ukirumaga a section of it thank you ni roigwo huru akiruma mundu thank you mweshimiwa moja ni roigwo gitandu ucio ndukiaria muno tuarege thank you mweshimiwa reke tuigue maoni ma mweshimiwa Kagombe reke tuigue maoni ma mweshimiwa Kagombe mweshimiwa agikorwo no tukuwe ciugo cia atongoria aya eri kiugo kiria kirahana na ati atongoria muingi wa gicigo kia Mount Kenya ni kurumirwo rumagirwo ni atongoria so tondu wi thirikari ni mweshimiwa na ni murauga kirima ki thirikari kirima ni thirikari irakirumirira kana ni kirima kirarumira thirikari wa bereli ideological differences kana mawoni ngurani matiagaga ona mau ukirwo bara ya mau ni kwari na ikundi ngurani ndugeci ati mau kiari kiama kimwe ona mau ni mathire makinyete mwana kiuria watwikire ne atwara ne ugatumia matigathi mutitu wetagwo General China na yuka githoreka ruhonge rwake nao marwagira guku matiathire ki no mario mau koguo ri tariu no ndaruga Kinuthia arauga atiriri Zaka arauga ni wa mung'ethaniro na andu a DCP ne mung'ethaniro no matirona undu umwe ndungituika weri niwe kioni we niwe uwi na gutiri mundu ungi wikite atia tiga we gwendete tuhe meciria ma githirikari ni gukuhindeke koguo nyambe njuge atiriri bara yothe ya wambere wiyathiri is not an event it is a process, a long process we are in the process to gukura tuthiete ugu kahinda karaihu muno na njire tukiga kinya ati we toru ni urari kanya ga gukorwo ni uronekete wi handu iguru ugatu andu aria angi othe marwagira wiyathi utiri undu mekaga ukamaruma ukamonia matharau ukamera ndu inywethi na ku no ngirikiria atondu muthikiria ni akionera ri ungirikiria tu miario iri radio haha ri miario toru turi atatu haha ri turahea no horo ri ungirikiria tu miario ri ni ukuigwa kwi na mwena hiyo kuigwa mundu akihura githuri ithuene na siasa ri gwire ri wi mutongoria no nginya ugakoragwo na ugi na uthuriri na wisdom ugi wa muciariro wa kumenya atiri no nginya ukuya andu aya muthie nao tondu kana gaku muthie kunjini we ni ugatwara thukuru kwi bata muno githomo kia bata muno no ko thaici no kae kumenya
no ni fatara ona mutumia yako nake ndige na kana he maundu gifatara gwika ukauga atiri ungithituge ni ugwaka nyumba Ruiru na ndwirite mutumia yaku ahata guthii uge na mundu ni aratemba ona muhitanie no mugithi muikare thimwirane atiri ithuĩ twarorare ndĩrona twagĩrĩirwo gũthiĩ njĩra ĩno mũthiĩ nake egũka akunyitĩte mbaru na nĩ mũgwĩka atĩa nĩ mũkũhũra kĩrĩti na mumĩre so nyambe njuge atĩrĩrĩ tũkĩthiĩ mbarĩ ĩno ũkorwo ũkĩmenya it is very important gũthiĩ na andũ aitũ nĩgetha makorwo makĩmenya nĩkĩ kĩratũma twĩke ũrĩa tũreka na kũrĩa tũrathiĩ ũthamaki wa matu-inĩ rĩ ithuĩ nĩ tũrĩ tũgathiĩ matu-inĩ na tũrĩ agendi niĩ ndĩ mũgendi wa igũrũ ndathi Sayuni no ndĩ gũkũ thĩ rĩ nĩ tũkoragwo na irio cia rũgendo na nĩkĩo tũthomaga Biblia nĩgetha ũgaikara wĩna irio cia rũgendo na nĩ tũkoragwo na maũndũ ma gũkũ thĩ ona tũkĩmenya tũgathiĩ kĩ na ndũngiuga atĩ we ũgweterera nginya rĩrĩa ũgakua ũikare ndũkũrĩa ndũgwĩka nginya rĩrĩa ũgeka atĩa koguo twambe tũmenye atĩ tũkĩra rũrĩrĩ rwitũ twĩ kũndũ tũgathiĩ rĩ ũmenye kaĩ mena ciana thukuru ĩ thaa ici tiga hĩndĩ ĩyo ĩgoka thaa ici twĩna ciana thukuru ũmenye kaĩ thaa ici twina barabara tũrenda cia kuoya ũmenye kaĩ thaa ici tũrenda maĩ twĩna mabataro ona thaa irĩkũ koguo ũgĩtwĩra ũhoro wa hĩndĩ ĩyo tũgeka rĩ wambe ũtwĩre thaa ici nĩkĩ tũreka ũtwĩre atĩrĩrĩ tũthurane mwaka wa 2022 tũcoke twarĩkia gũthurana tume tũthiĩ na tuge atĩrĩrĩ ũtikage koimbũrire tondũ ũhoro ũcio nĩ wagwĩtwo haha rĩ na nĩ mũrata wakwa rĩ ona mũthenya ũcio akiuga na nĩwonire ngĩmũkaribisha tondũ na mũthenya ũcio akiuga twarĩ nake na augire ũguo gwakwa Gatũndũ rĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ augire atĩrĩrĩ atĩ nĩaronire kahinda gaka rĩ he maũndũ andũ a gwake agĩrĩirwo gũkorwo akĩmarutĩra wĩra na ndareka atĩa na ndakoretwo akĩmarutĩra wĩra ũcio kana mĩtaratara yake ndĩrathiĩ ũrĩa yagĩrĩire koguo akiuga atĩrĩrĩ na nĩkĩo araugire ũguo Zaka auga atĩ Kĩnyambe njoke hĩndĩ ĩyo yoka nĩngeka atĩa does it mean mheshimiwa reke tũthiĩ tũgĩtheragia tu does it mean atĩ tondũ mheshimiwa arĩ mwena wa DCP gwake gũtirĩ project cirathiĩ na mbere Kĩnyambe ngwĩre ũndũ ũmwe njokere kaũndũ ndakorwo ndau haha ndũkanahenio nĩ mũndũ maendeleo ma thirikari iria nene matiĩkĩkaga gĩkĩ ti gĩtatĩ nĩ gĩtatĩ tarũ tũngĩgĩa gĩtatĩ rĩ tũtanamba gũcoka gwa Zaka ngoro twamũheire mbia rĩ no nginya twambe tũthiũrũke kwa andũ othe ũguo tuguo siasa ĩkohana na korwo siasa nĩ gĩtatĩ rĩ korwo maũndũ mayandĩkagwo korwo tũrĩ priority list ya bũrũri rĩ ya maũndũ marĩa magĩrĩirwo gwĩka rĩ bara ĩrĩa ĩrakwo thaa ici ya Mau Summit nĩyo ĩngĩambĩte gwakwo tondũ nĩyo ĩkuaga corridor ĩrĩa ĩkuaga ũtongo ũrĩa mũnene mũno wa bũrũri no ũkamenya atĩrĩ hingo ciothe tarĩu thaa ici rĩ nĩ ũthiaga ũkauga atĩrĩ kũringana na harĩa ũrĩ na ũmenye ũngĩrora thirikari iria ciothe successive governments ũrĩa ikoretwo ihana nĩ wonaga advantages cia gũkorwo tũkwĩrĩirie thirikari those advantages are there koguo in a nutshell mheshimiwa mĩario ĩrĩa former deputy president akoretwo akĩaria kana akoretwo akĩaria ihinda rĩu ĩgĩmainie na shares nĩ ũretĩkanĩria nayo what I would say tondũ angĩkorwo mũndũ e thirikari-inĩ nĩguo arakĩona maendeleo what I would say ndikwenda kuga nĩ ndetĩkania na mĩario ĩyo no njuge atĩrĩrĩ na kiuria kiu utuka atĩrĩrĩ ĩgũtwarwo ball muhori no ĩgũtwarwo bolio muhori no muoyo nĩ huko muhori no mwara koguo mĩario nĩ kwenda kũmĩtema na njĩra ndĩgathiĩ ĩtuĩke misquoted ndũngĩtuĩka nĩ waingĩra thirikari-inĩ gũcokera ciugo ciĩragwo nĩ mũndũ wa kũrĩa gwitũ Icaweri Gatũndũ auga kanyoni gakwa wĩhithahi no wonwo ndũrĩ wakwa kanyoni gakwa wĩhithahi na wonwo ndũrĩ wakwa tondũ biacara iria tũkoragwo nayo gũkũ no nginya andũ nĩ mathiaga magakunganĩria ũgĩ na ona biacara-inĩ gũkũ no nginya ũkungĩrie andũ arĩa angĩ ũgĩ nĩgetha biacara yaku ĩke atĩa ona siasa-inĩ no nginya ũkungĩrie andũ ũgĩ no nĩ ugaga atĩrĩrĩ yarĩ na raida kanyoni gakwa wĩhithahi yarĩ na raida atĩ wonwo ndũrĩ wao koguo nĩ kuga atĩa ndwagĩrĩirwo kwĩyonithania atĩ wĩ kanyoni rĩu rĩ tondũ he ũtiganu na nĩ heana rũgano rũrũ ngakwĩra atĩrĩrĩ mamu wanyu kana kaihũthĩra mamu wa Zaka nĩ ũkwarĩtie ũhoro wa nyina mũgũre angĩathire iruga handũ akorwo nĩwe wĩna ũraruga cabaci kũu ũguo kĩhĩ gĩake akĩone ndirica-inĩ nĩ ũkĩrekereria cabaci nakire na ndigakũre kũrũ kũrĩkũ akunengera cabaci na akwĩra atĩ ũthiĩ piũ ndũkoreke kũrũ kũrĩkũ tondũ he kũrĩa na kuonania nda rĩu thigari wa gacagi ũkĩrekaga rĩ na nĩ wĩragwo wahũna humbĩra kĩ na nginya ndũrĩ mũhũnu mheshimiwa na gĩtĩo kĩnene mũno maendeleo rĩ mabatiĩ gũkinyĩra mũingĩ wa Kenya tondũ e thirikari-inĩ kana tondũ nĩ right yake. There is politics as it should be and politics as is. Gwene atĩrĩrĩ na ndigũkũhenia mwĩroreri politics as is na ti gũkũ Kenya na ti Uganda nĩ thĩ yothe as is
nĩ atĩ nĩ gũkorwo na affiliation tondũ arĩrĩ So, as is- Kenya ngwĩre ũndũ ũmwe ũmũthĩ kwa mamu wanyu mũciĩ kũngĩkorwo kwĩ mũrũ wa nyũkwa wĩ kũu mũciĩ thaa ici na we wĩ gũkũ Nairobi he hĩndĩ arĩthiĩ akorwo na advantage gũgũkĩra hekagwo aciarĩ korera nekirwo atĩa na hetũkĩirio we ũtarĩ kuo na ti mamu wanyu gũkũmena no tondũ arĩrĩ kagwacĩ gaka kega kũu mũndũ ũrĩa Mheshimiwa nĩ atĩrĩrĩ Ngũnjiri. no ya thĩ yothe Alright. nĩ atĩrĩrĩ no nginya na nĩho ndakorwo ngĩenda gũkwĩra ngakwĩra korwo nĩ kũrĩ priority list ya kuga atĩ ũndũ ũyũ no nginya wĩkwo tutanamba gwĩka ũndũ ũngĩ o wothe tũngĩambia tũgwaka bara ĩno rĩu Alright. Ngũnjiri. Ema ũritagira itagwetete. Nĩ tondũ nĩ akĩmahe time nyingĩ mũno. Wa mbere nyambe ngwĩre mũndũ wothe wathiĩte gũikia kura mwaka wa 2022 wa 2022 mũndũ wothe nginya mwananchi wothe wathire gũikia kura athia gũikia kura nĩgetha acinde thirikari akorwo akuhĩrĩirie thirikari ona arĩa maluzire gwĩkorwo opposition ĩrĩ ũkamenya atĩrĩrĩ gwĩkorwo opposition hingo ciothe nĩ bahati mbaya. Thank you. Asante sana. Mũndũ Mheshimiwa. gwĩtwo- Nĩ bahati mbaya. Mheshimiwa, reke Mheshimiwa Mũrĩu nake akorwo na ihinda rĩake ũgĩcokagia icio rĩ rĩrĩa former deputy president erĩgĩte kwaria gũkũ gwa Kameme a week ago nĩ augire atĩrĩrĩ kũngĩkaritũha mũno thĩinĩ wa kĩrĩma mbara nenehe nĩ agathiĩ ete former president Uhuru Kenyatta oke amũteithie. Is it an indication ya surrendering to the pressures? Itanamba ũcoka kĩũria kĩu rĩ. Nĩ ndaigua nĩ arakocoa haha. Nĩ wega nyambe njoke rũbũa. Ũngĩrora mũndũ ũrĩa wĩna thĩna na shareholding rĩ kũrenda maita merĩ tuge generally nĩ andũ arĩa me mwena wa Ruto agatuĩka nĩ shareholding no nĩ waigua ciugo ciaku cia mũthuri mũrata wakwa a confirm wega mũno iga atĩrĩrĩ we korwo ndĩ thĩinĩ wa mwena wa thirikari rĩ ona maendeleo ndũgetere tondũ nĩ tondũ wa kĩ ũrerwo atĩrĩra ciugo nini akorwo nĩ thĩinĩ wa thirikari rĩ ndũrĩ share na koguo mũico wa mwaka rĩ ndũgetere dividend na nĩ njiguĩra niĩ ihoro wa hinga ndĩrakora ihoro wa hinga no aiga ũguo rĩ akamenwo no in reality in practicality rĩ nĩguo kũhana tondũ ngoya good example Gatanga Ruto okire harĩa hetagwo Gatũra akiwa barabara ya kuma Wandohi rĩ gũthiĩ Kĩria-inĩ rĩ gũthiĩ Kĩrwara rĩ 14 kilometers nĩ ngwaka akiwa barabara ya Mauma ĩyo nĩ ya Maumau akiwa barabara ya Kĩgio rĩ ya kuma Kĩrwara rĩ gũthiĩ Kĩgio rĩ gũthiĩ Njogoo rĩ bara ya Gĩtũtũ 13 rĩ kontra kiuma ground rĩ nĩ ngwaka. That was when Mũthenya rĩgĩte that was about like I and have go rĩgĩte Gatanga agĩthiĩ kũigũra maĩ mandaka-inĩ now no arakana kanua no tondũ ithuĩ twamũkararirie tũkĩmwĩra aca we na kanua gaku nĩ waigire ndũgeka ũrĩa wekirwo nĩ Uhuru deputy waku ndũkamwagagia ndũkamũruta na ningĩ rwamba na ciugo ciaku ngĩmwĩra niĩ ciugo ciaku nĩgeithagia kĩndũ gĩtagwo maana niĩ naniĩ niĩ kwa Gachagua ndikũmũingata thĩinĩ wa mbunge na ngĩmwĩra wa kerĩ Gachagua na andũ a Gatanga nĩ athoni maitũ Dorcas aimĩte hambari ya Ikĩnũ ndũnyũ ya Chege na ngĩmwĩra niĩ gwitũ ingĩrũgama nduĩke atĩ ndaingata Gachagua ona kĩama gĩa athuri nĩngũinga tondũ tugaga ngarĩ ĩtagwo nĩ mũndũ mũthoni na mũthoni we so point nĩ atĩrĩrĩ mũndũ wothe wĩna mbara na kĩndũ gĩtagwo Gachagua rĩ na kũmũcambia rĩ na kũmwĩkĩra ciugo kanua rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩna master wake wĩtagwo Ruto na no tũmetĩkĩrie na nĩ wega tondũ ciaca nĩ cia gũcambania na cia kũpersuade no bottom nĩ atĩrĩrĩ Gachagua arathiĩ handũ andũ ngiri na ngiri magoka kũmũcangirĩra no andũ arĩa maraiga atĩ aigĩte nĩ maraiga nĩ ũhoro wa shareholding rĩ arĩa maraiga atĩ mararehe maendeleo rĩ handũ wa makĩmũthikĩrĩrie rĩ makamũrehera thigari makamũrehera goons makamũhũra na tear gas makamũhũra na bullet ona nĩ agũrĩte helmet na kĩndũ gĩtagwo bullet proof nĩgetha akĩrangĩre nĩ nguĩte atĩrĩrĩ tũrahe gũthoma harĩa hegwĩtwo Gatũndũ South ha mũrata wakwa handũ ha mũthuri mũrata wakwa oke agĩithie mũrata na nĩmenya nĩamũteithirie mũno campaign-inĩ you have no doubt nĩamũteithirie mũno campaign-inĩ handũ hoke akĩmũteithie rĩ magakintana na andũ arĩa angĩ makahaya nguni twacio na magithie na mbathi you know
na riu ri ati maike tia gas ginya kanitha-ini turaiga atiriri bottom line tutina problem tondu andu nio magatua matua 2027 tugito watangari kiria gothe eriri andu ri oga tondu ngi no ndari rukobene wa kuhoya kura ri kiuria no kimwe watwirira mai ri meha barabara watwirire ha muthenya munari ciha thitima ira wekira hari ithanga na ndagunda ukakuzire ciha andu magatua matua na wira uria thirikari ya Kenya Kwanza igakorwo marutĩire. So na nikio ndigatiriri no wega tuthie tugitheragia ndenda gutheria reke ngorie kiuria tu koguo kuringana nawe hatire undu no mwe hihi Ruto president angirugamia thiini wa gicigo kia Mount Kenya gwikitwo ni ndigera raka code very basic kaiga atiriri kiria Ruto ni ciugo ciake toro kiugo giake nigituikite kiugo gia kwa kwihoko na mutongoria wa kuga ta kiugo ndikakirwitagwo kumiro na ciiko ikoira kira problem hiri waro making'ang'aini wa mera thutha wa thiku mirongo kera ni ngekora nona for example araigire mbeca cia capitation athiciba thukuru-ini umuthi nyuma ithanga tubana ma headmaster bia ni nginyu gutire cia mwaka na muthiru gutire so hakorwo kindu gitagwo mĩario ciugo na mĩario itiranyitana agoka central akahera andu atiriri ona andu acio turaria no akubavu ri ni ndigimutira andu akubavu acio makarigwa atiriri okay o ni mundu uria uranyitire kindaya ya mundu witagwo Raila nganyara mutunya onu acio andu acio matukana wa akubavu ithu twagira so my point ni atiriri kuriga andu maundu mahana no ria bururi urathie na utigetie ndagika imwe niguo njire nginya uhoro wigie miario yake ya uhoro wigie President Uhuru Kenyatta watuthi hau no gucokerio ndagika ihenya wa mbere ithuĩ ta andũ a kĩama kĩa DCP tũtirĩ mbara na Uhuru wa Kenyatta nĩ mũthuri wathanĩte mĩaka yake 10 na eka maũndũ make maroneka ona rĩu wĩhoda gĩkeno maũndũ project irambĩrĩirie nĩcio rathire kũhamba mateo maratũraga Nyĩrĩ project cia biyo mũndũ wĩtagwo Kenyatta nĩcio mathire kũrĩ launch rita rĩa 10 na tutikona mbara na Uhuru because mundu wanarugama agathurwo maita meri ta president ucio hari ukawishawishi akorwo nako na turiga atiriri no mwa mutindikire muno 2022 andu akirima andu tiri ni kagombe ni kagombe no warikuo no Gatundu South andu akirima turiga atiriri atongoria ale marugama na UDA kagombe agomera ya Jubilee that is okay mheshimiwa niwe iguru tha ici ndigude kwira atiriri bottom line atiriri bottom line atiriri na no nyende gutheria andu aitu ni wega uria njugie kuma number 1 uronie muthenya uria ungi athi mathiko ma mundu witagwo Cyrus Jirongo andu a Nyanza aria ateithirie ake mundu witagwo Ruto aria ateithirie kwekura maramwira ati wabangite kwa gutunengera gite makambia kumuruma na kumucokeria ciugo ati ndo tunengerire mbeca na maundu mangi maingi Gachagua arugamire kanitha-ini kwa muthuri mwata wakwa aroiga Uhuru ni atie gucokerio ciugo atuire matua make akaiga ekunyitira mundu witagwo Raila Amolo Odinga na tugiitikira na agithie na akiba support thirikari-ini no mundu witagwo mundu wa Nyanza no toimiri no toimiririe so bottom line kugicokia kiro yaku na tiriri ithuĩ harĩa tũrĩ turenda mũndũ wothe nginya na kagombe tucokanire twarie kĩo kĩmwe kĩũria gĩakwa kiuma atĩrĩrĩ by the time Rigathĩ wa Gachagua arakinya kuga atĩ wona mbara ya ritũha mũno kĩrĩma-inĩ nĩ ngũthiĩ in fact ciugo ciake I will order mũndũ gwĩtwo president wa tene Uhuru Kenyatta oke andeithie. Is it an indication ya gusarenda kwe pressure iria ikoretwo ku hihi mĩario yo ri kegũcokithwa hanite na gũthe matherio maundu na twina ndeke mwe nĩguo tũthiĩ break eta andu ake kindu kĩmanya mwĩtagwo NDC yake ri oigire ndikwenda kũigua ringi mundu racokeria Gachagua kana kumuruma otaguona zake haoiga kiugo kiega nigikirwo mukonde ona Rigathĩ wa Gachagua nake oigire atiriri ona mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta nake ndakarumwo ni mundu na mbara ĩngĩ haya nyumba ĩno itu
ona kere tukumwita nake tubande bara riku bara nere ku mheshimiwa ni siasa bara ni siasa mheshimiwa ambe alekie bara kurekerie bara ni yako igataruto interjection is atiri ndungi atiri bara ingi itugagerera bara na igataruto wa mbere mundu ale muremo ni ndugo ugaga jeriki wale mo guthondeka gwa constituency gwatuka gwe bara irako wale ga guthondeka kwa ni president utarathondeka ucio ni undu wa mbere ndakanambia ciake Kenya bendekie Uhuru wa Kenyatta akiuga gutikarumwa rigathi mundu mugida mihere ohoro ni kuga kambe yake ndende iru na akira kio ndikwenda iru ndukarume uyu na ndukarume mundu o wothe nigetha riri aria mararumana ri matigire kiharo tumerorere alright na mweri weja ni wikaga mwatia namba 3 ni ngwirire nini njui mundu gutwo muriu ne gucokia ruo ruria ena ruo ti rwa Mugikuyu na nekuga hande ndarikia nekuga ruo ruria ena ruo na ngwira ruo ruria ena ruo ni rwa kabeza gake kagunda gake endirie ageciria atiriri ndigateithia mundu haya very important ndamahurire na tiagas wa mbere nyambe heane horo ucio muthenya wa Sunday kwari igongona twina second 20 ndera kwa kuheana horo atia tugetiriri nini ndonire video na maitho makwa mundu akiuma Prado ayuka akimigutha na thutha agicoka thini nigetha utuke ni ahuru ucio ni undu wa mbere undu wa keri no utanathio undu wa mbere mheshimiwa tareke ngurie niguo tugitherie tia gas cikoragwo ci cia borithi kana ndenda guka tondu tia gas ni cia huthagirwo ni andu arĩa maigaga law and order anakere manyitirwo cia kiumete kwa ngikohe mundu wa ciokire tondu kwari na bara right kwari na bara so police came to maintain law and order wakenegera mundu umwe tia gas ogera kumenya ri andu arĩa manyitirwo ni borithi cikirie tia gas it is true andu arĩa manyitirwo na ndari kuigoti-ini muthenya wa Jumatatu ri andu arĩa manyitirwo mari anake 33 nacio na anake acio 33 ni na mokire kurutwo ri mundu uria mokite na DCP kuu ri arutire andu 15 acio 15 mayoka makirutwo ni mundu tondu kwari na kambe ngurani cia ndore mekaga atia maruaga nacio borithi igioka kiuga atiriri we urarua na we urarua ri unyuothe ukai muthi mukaheane horo joke igoti-ini na ciroge tu thank you asante sana uhoro gukwanga nego kuhiuha no turathie thina mbere na baratha ya Kameme TV na ndenda tukorwo tugiikeria twambe twamukire mohoro ria matinda makihana kana makihanika ni tugucokereria niguo atongoria ya matuhe ciugo ciao cia muthia thiini wa baratha ya Kameme TV ndugathengie mutambo. Ni mukumenyithio gikuo kia Rusi wa Njiro Njuguna ni mutumia wa John Njuguna Gatasha na member wa St Anne and Joachim. Ni mwari wa mutigaire Simon Wainaina Karweno na Rebecca Joki. Ni mwari wa nyina na mutigaire Joseph Karweno, Scholastica Waithera na Samuel Wabiriu. Ni mwari wa ithe na Paul Buru, Joseph Kifugi, Peter Wabiriu, Hana Waboi na age aigi. Ni nyina wa Margaret wa Jikugitoga, Virginia Jerry Kifue, Agnes Wairimo Jojo, Samuel Gatasha, Francis Wainaina, mutigaire Bernard Kariku, Fidelis Waithera Waithaka na Catherine Duta Wagoki. Ni maramwe wa pili Sila Wairimo Kehio, Charles Kamau Fathers, mutigaire Patricia Duta Disho na ciana ige nyige cia family ya Gatasha Kimani. Ni nyaciarawe wa mutigaire Paul Gitoga Muchemi, Joseph Kifue Thayo, Peter Jojo Kifera, Hana Nyokafi Gatasha, Skora Mukami Wainaina, Winnie Jerry Kariku, Francis Waithaka Babu na Anthony Wagoki Jega. Ni shushu watu ana 21 na gashukuru ni Ivy. Ni tata wa Father Emmanuel Guge na Long John na age aigi. Andu maracemania kwa mucie Kimunyu thiririka kuma thaa 10 o muthenya. Mwiri ukarutwo Kenyatta Memorial Funeral Home
KU Lifaro bypass wakana mweri 22 mweri uyu turi thaa 2 cia rucini. Igongona ria mitha rigakorwo kiharo-ini kia Kimunyu kuma thaa 5 cia rucini, na thutha mwiri uhurukio kwao mucii Thiririka Kimunyu. Ni gikuo kia Lucy Wanjiru Njuguna. Huruka thayo Lucy Wanjiru Njuguna, ni turakwendete no mwathani arakwenda muno makiria. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. We're kicking your year off in all her glory with more, because we got you. You get it? We got kicks, we got scores, we got action, we got roars. It's my specialty. We got drama, we got fun. We got more for everyone, with an upgrade on us just for you. More channels, more shows, more reasons to stay. We got you. DSTV, we got you all the way. Mwaka mweru uri haha na kanitha wa Born Again Church Ruai Bypass Shamata Stage ni maragwitira kesha ya ugoci ni utuko mugima wa kugosha tariki 23 Januari mwaka uyu kwambiriria thaa 4 cia utuko live Kameme TV ukatuthathaie na tugairwo mugate wa muoyo ni Reverend Maina wa OTC. Mirango ikahigurwo kuma thinashara cia hwaini. Theme ni Jeremiah emwe kamuharikainya mwaka wa kuhunduka kuri Ngai. Niogoka na family na arata aku. Ni kigosho kesha thiini wa Born Again Evangelism Church Ruai Bypass Stage ne Ashamata. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Uko ready ku entertain? GoTV inakupa more shows. Juu wewe ni wetu. That's right. More movies. Yes. Jackpot. More cartoons za watoi. Of course. Na more futa. No doubt about it. Habari ndio hiyo. Tunakupatia more. More. Girl, that is so true. Exactly. Lipia package yako tuko upgrade to the next package on us. Yes, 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 yes. That's good to know. Mwaka mweru uri haha na kanitha wa Born Again Church Ruai Bypass Shamata Stage ni maragwitira kesha ya ugoci ni utuko mugima wa kugosha tariki 23 Januari mwaka uyu kwambiriria thaa 4 cia utuko live Kameme TV ukatuthathaie na tugairwo mugate wa muoyo ni Reverend Maina wa OTC. Mirango ikahigurwo kuma thinashara cia hwaini. Theme ni Jeremiah emwe kamuharikainya mwaka wa kuhunduka kuri Ngai. Niogoka na family na arata aku. Ni kigosho kesha thiini wa Born Again Evangelism Church Ruai Bypass Stage ne Ashamata. Kuma Kirinyaga, Kiribiruiru, Kianjahi, Mutaburuko wa Nyandarua, Orerorera Kameme TV.
amukira ngeithi horege we hari hothi urathie na mbere gutwamukira utuko wa umuthe thiini wa baratha ya Kameme TV ni wega ngoro ngikumenyithia uria maundu matinda mbere ya Kimani wa Ngunjiri acokereirie thiini wa ndereti itu utuko wa umuthe maya no mamwe ma maria ngukorwo ngikumenyithia mamwe ma maria tukuharirie baratha Nyashia na dirashira what is happening hadi hawakwenda shule. Aikaria karati na kururugana kumana na kuragwo kwa mojuri umwe ni mufurithi uria ureketie gwikio ngono na ndungioka kwa mundu mucia kwe wikaro nawe ungio muingate. Aciari a thukuru wa muthingi wa Kamandura kururugana makiregana na kuregwo gwa gicunji kia mugunda gia kwa nyumba cia gukoma cia thukuru wa kothi cia moko. Hogitiganete kuria kiuria iguru ria uria ikinyeria thirikari ria kwendia shares ciayo kambuni ya Safaricom iria kinyanirio gutire kwaga mpembe mbura yothe yuraga no kimerage gutire na aikaria Kirinyaga kungetherwo ni ng'aragu thutha wa irio ciao kumana na unyihu wa mbura. Mutawari bitu na njira ya ciiko ni wagaki wa muthoni ni njitagwo mubi wa Chege tukiambiriria mihango ya ukui na wonjuria ni thararite tauni-ini ya Karatina thutha wa muingi wena matuko ya kuhinga barabara ino na gwakia mwaki barabara-ini makienda kihoto kia muhuri biacara umwe thutha wake kurathwo utuko wa gukia umuthi. George Gathu wa miaka 40 arerikana kuhurwo rithathi 4 cia kiongo ni afitha wa borithi thutha wa gukararania kwa ihinda mari tauni-ini ya Karatina mathaa ma utuko na arakua hau. Mihango ya ukui na biacara ni thararite kwa ihinda tauni-ini ya Karatina thutha wa muingi wina matuko ya kuinga barabara-ini no na gwakia miaki barabara-ini makienda kihoto kia muhuri wa biacara umwe kionekane thutha wake kuhurwo rithathi utuko wa gukia umuthi. George Gathu wa miaka 40 arerikana kuhurwo rithathi 4 ni afitha wa borithi thutha ukararania kwa ihinda mari tauni-ini ya Karatina mathaa ma utuku na arakua hau kuria family yake ithingatite kihoto gikinyanirie makiuga niwe marehokete kurugamirira family yao. Ni ati kihoto kia mwanake ucio gikinyiro nindu mwanake ucio arari kio muno arari muhuri wa biacara guku Karatina. Kihoto nikio turenda kundu guku tondu gutire muoyo wa mundu iganite mahitia. Don't know where to start. I have 2 kids. I don't know where to start. I don't really know where to start. Need the justice here. The father of my kids. Oh, need Nyashia na dirashira what is happening hadi hawakwenda shule. Nigiko gicungiriria uria biacara kuma mweno uyu kururungana magiakia miaki barabara-ini makienda vitha wa borithi uria uratafanirie giko giki kiongono na gutungio makinya mahiu makiwatho. Ndinamenya niki muthigari ucio arokire gatagati-ini ka conversation ida marari nacio na geigwa na mechanic wa muthondekeire ngari, so I have not yet tukoria mubunge wa guku gwitu mathira onake ona seneta na governor maingirire ndeto iriku maingirire ndeto ici nigetha meke atia tugie kihoto ithuĩ kihoto nikio turenda gwika atia oguo nwanyita ohoro wote ti ithuĩ twambe tweherie tondu turenda kiho ithuĩ turenda oteti. Njuragano ino irerigiceirio ni kiriga icungiriirie uthuthuria wa ruhonge rwa kuramata murutire wa wira ma maabitha borithi rwa IPOA kwambika uthuthuria iguru wa uhoro uyu guku makiuga mwikuirwo munene Peter Mwangi ni arikitio gwikio ngono ta uria munene wa borithi wa Central Jasper Mbati aratariria. Officer was also taken into custody and he is now a visitor or client of the IPOA, but he is in our custody as we speak. Girifutira Kameme TV kuma tauni-ini ya Karatina gicigo-ini kia mbunge kia Mathira kaunti-ini ya Nyeri. Njitagwo Wahu wa Ngugi. Na mihango ya mathomo ni thararire thukuru-ini wa muthingi wa Kamandura na uria wa kothi cia moko wa Kamandura thutha wa aciari aria mauma na matuko ya kwiyumiria na kuhinga barabara nene ya Nairobi guthie Naikuru. Aciari mararegana na kuhahamwo kwa mugunda wa thukuru uyu uria wendekithitio gwakwo kwa nyumba cia gukoma
cia thukuru wa kothi cia moko wa Kamandura mugaru na wendi wa aciari makero makinina kuga gutire mundu ona omwe gukuhutia mugunda ucio toria Njau wa Kinuthia aratariria. Ni magana ma aciari kuma thukuru-ini wa muthingi wa Kamandura makirurungana makiregana na kuhahamwo gwa gicunji kia mugunda wa thukuru ucio. Gukirikana gicunji kiu gikuheo thukuru wa kothi cia moko niguo Limuru Technical and Vocational Training. Na ndina ruo muno ndita muciari wa guku tondu ciana citu ri marenda cithomagira ku kuratuika ati kurenda gwako affordable ithuĩ tutire na bata na affordable ithuĩ twina bata na ciana citu cithome niguo ciari gutire kindu kenge ithuĩ turenda. Makiaria maiyũrĩtwo nĩ mathuguta aciari maugĩte kurengwo gwa gicunji kiu kia mugunda gutiga thukuru wa muthingi utari na kiharo gia guthakirwo ni ciana. Turakorereire tutire na kiharo tondu kiharo gitu ni kioyetwo ni cukuru uyu wa perfect marendwa ati kiharo kiao no nginya gikorwo gikinene na gikorwo gikia ika 5 tuoka ni turonirio aria othe mekirite bacon imwe ethurumite kirathi he kirathi giguthario ciana 500 ri turarigwo ciana 500 irethakagira ku ciana citu. Marendekithia thirikari nene kugura mugunda ungi wa gwakwo nyumba cia thukuru ucio wa kothi cia moko ithenya-ini ria kwigwatira mugunda ucio. Thukuru uyu ni twitikitie o wa TVET wina opportunity ya kwarama ona makiria mogu ihana na ni tuwe guku kwina migunda thirikari ingigura na matirenda gukomiti maundu ta mau turoria atiriri kai ciana citu iguthinikario nginya ri kai mukwenda ciana citu ithomere ku ciana citu iguthakira ku. Oho ni mokirire bodi ya thukuru ucio makiuga ironekana kunyitanira na ahami a mugunda ucio undu uria muikariri giti wa aciari thukuru-ini ucio Grace Jerry areganite naguo. Ndiroria kamiti ya cukuru eko tondu matwitire mucemanio magitwira wega biu ithuĩ ni tuthiete ofici ciothe tukaingira ofici ino neri engi na ni turagire utheri tukimera tugame itha ici basi tugitio teithio magitwira aca ni tukumwira muthenya uria muguka ono matwirire tukio muthi meko. Mmeniuliza watoto wanu watachezea wapi, na hiyo ndio maana nimewaita. Cukuru ucio wakitwo hau ndukwaga wira ni magonerwo kiwanja kingi kinene kiao mbaikare uria marenda no matiga kuingata ciana ndungiuka kwa mundu mucia kuhe guikaro nawe ungio muingate gutingihoteka ciana citu citikuma. Ihinda-ini riu ni morotete mubunge wao John Kiragu makiuga akirite kiaciari makinyamarika. Nyitanĩire na ithuĩ na nĩkĩo ithuĩ tũreka maandamano tondũ korwo twĩna atongoria maracugurĩka na ithuĩ gũtirĩ thĩna ta ũyũ tũngĩrĩ naguo gũtirĩ mũtongoria tuonete ũrarũgama na ithuĩ. Kiragu John Wacege twagũthurire na wendo mũingĩ MP witũ warĩ Muru ũngĩrĩ haha thaa ici tondũ nĩ njũĩ nĩ ũraigua mũkaya ũyũ ũkũhonokia cukuru ũyũ witũ na waremwo nĩ ũgũtũmakia mũno tondũ nĩ watwĩhokete. Mwena-ini wake munini wa County Commissioner Limuru ni aranĩire gutabania giikaro na aciari urugamiriri wa thukuru ucio na anyiti itemi othe niguo gwetha kihonia. Thukuru ucio uri na mugunda wa eka 9 indi TVET iratanya kuiyukia eka 5 niguo kuheo marua ma kwirugamia undu uria riu utumurite wari mwari. Ithuĩ ciana citũ no nginya cithome ciana citũ cina kihoto tondu nĩ ciana cia rwitũ. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njau ya Kinuthia. Na kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna ũnyitanĩri na kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ mathirĩ ma bũrũri nĩ ithiĩte na mbere na ciikaro ciayo cia gũthũrima rĩendekithia rĩa kwendia gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana gĩa shares cia thirikari kambuni-inĩ ya Safaricom. Mamwe ma maũndũ marĩa meyumĩririe ciikaro-inĩ cia ũmũthĩ nĩ kũgitĩrwo kwa riboti cia mwanya cia Akenya iria irĩ na kambuni ya Safaricom hamwe na gĩtũmi gĩa kwaga kwĩhokera Akenya ũramati wa kambuni ĩno na njĩra ya kũgũra shares. Maina Kĩhumo ena riboti ĩno. Ndereti ya wendia wa shares ya kambuni ya Safaricom nĩ ithiĩte na mbere kũnyita thing'a Akenya makĩũria ciũria cia gĩtũmi gĩa kambuni ya Vodafone kwenderio gĩcunjĩ gĩa 15 gĩa shares cia kambuni ya Safaricom handũ ha Kenya. We would make more gain if any proposed sale went to Kenyans who can afford it, and the proceeds
also went to Kenyans. Mamwe ma maria maratetio iguru ria thuguri ino ni uramati wa rivoti cia mwanya iria kabuni ya Safaricom inacio cia Kenya mwena gitumi gia kuhea igithia kuma nja wa bururi uramati wa indo ciao. Foreign control, Honorable Chair, may prioritize profitability over social inclusion. The proposed divestiture of 15% stake in Safaricom to Vodacom raises a critical concern about the further transfer of control. Ohora mati wa kigina kiria gikumana na thuguri ino ni wikirirwo nganja ikundi itiganite igitetia waragania wa uria gikuhuthika kuona gutiri na njira njega ya kunyavara mutaratara uyu. There is no specific project breakdown, the costing, the timelines, and implementation agencies. The objective is framed narrowly around revenue generation without paying much reference to Article 201 of the Constitution. Get us all the other accountability committee, the PAC and the PICs. Oho a Kenya marenda mutaratara uyu hinguriro wa Kenya othe undu uria muigite wa kugacirithia thogora wa shares ici makiria na oho a Kenya kugena ukuruhania munene na kabuni ino. We have seen when the Safaricom shares were floated, they were oversubscribed. Mwenini wa kesi wa Safaricom ni ahanite mwihoko wa ati gutiri undu gucenjia iguru rigie mirutire ya wira ya Safaricom na ati no meguthie na mbere gutungata rungu rwa watho wa Kenya. Safaricom's data sovereignty commitments remain entirely unchanged. Every data processing activity from collection to storage remain under the full ambit of the Kenyan law and country's robust data protection regulatory framework. Hadu ni Hakameme TV, Jitagwo Maina, Kehumo. Na riu thutha wa kiriro gia Charles Waweru uria ni murutwo wa miaka 17 na urabataire uteithio wa guthie na mbere na mathomo make, murutwo uyu ni ateithikite na mwihoko wake kweruhio wa guthie na mbere na mathomo. Waweru ateithikite thutha wa kabuni ya mai ya Murang'a Muwasco kuingirira niguo guteithia Waweru uria ni murutwo wikaraga ari wika, nyina akimukomborera nyumba haraya na mucie kumutigithukania na ari a nyina aria matoretio ni urevi. Akiendelea uteithio uyu wa Waweru, murugamiriri munene kabuni ni ino engineer Daniel Ng'ang'a augite ino ni njira imwe kabuni ino huthiraga gutigirira mbeu njithi ni magunika kimuturire undu uria ungimateithia kwirugamia kumana na githomo kiao. My siblings, mostly my brother and my sister used to be perpetually drunk. So my mom decided that I should live alone before I finish my school. I was studying in Mjini Primary School, and then I did my KCPE. I got sponsored by Muwasco. And then I'm from Dikwe location, but now we are in Mokoyo, where I live alone. And then Muwasco has been sponsoring me since I joined Form 1, and they took me as their student. Then I have been struggling a lot, like financially, everything in life. So they took me, then they decided to help me to actualize life, then to try to be a better person in life and to do what I can so that I can be a better person, to have something that I can offer to the family, to my family, and to the community. We also support poor students, students who would have never gone to school. Currently, we have students that we are supporting who are in the universities and who are in high schools. How do we pick them? We work with local leadership and Nyumba Kumi and the religious groups for us to get the most needed. And I must thank the board, because courtesy of that, our legacy will not be remembered on the pipes we developed in Murang'a, but the lives we touched. When you educate a poor student and ensure that he's comfortable, then he'll be able to turn the life of the community around them.
Currently, those who are in the university, when they come for long holidays, we give them internships and they're able to get pocket money as they go back to school. Na kamiti ya bunge ya Senate igie wigithia ni cokereirie cikaro umuthe kuria gavana kuma kaunti itiganite mekinyirie mbere yayo kwerethera makinya maria moete ma ungania wa mathiri ma kambuni cia mai. Gavana aya magitariria makinya maria moete na mihenge iria matunganaga nayo hindi ya ungania wa mathiri maya. Toria Wambui wa Njuguna naratariria. Kamiti ya Senate igie wigithia ni cokereirie cikaro ciayo thutha wa rutha rwa kuhinga mwaka igitanya kurikiriria mihango ya uthurimi wa mathabu ma kaunti mbere ya guthira kwa ihinda ririhetwo ni watho. And Nyandarua. Gavana wa kaunti ya Nyandarua Kiarie Badirisha au mumwe wa magavana aria mekinyirie mbere ya kamiti ino kuria athingireirio gutetera gitumi gia gukorwo atari ongania mathiri ma kambuni cia mai. If we can get even a 0.0 cent, all the waters that we are giving to Nairobi, to Nakuru, to wherever. Are there correspondences that actually show that this was brought to my attention? So that you don't go to the people of Katimu one day and say that you wrote to the senator and the senator never responded. Hari mathiri maria mabatie kunganio ni kambuni ya Olwasco, ruhonge rwa mititu KFS, ruri na thiri wa ciringi 230 thibitari wa JM Memorial 848 na Olokala Dairy thiri wa ciringi 280. 100,000 a month, yes, you have made some effort to replenish, to bring back the money to customer deposit. We have a plan on a monthly basis. We pay 100,000 to make sure that that amount go back to the normal. Nayo kaunti ya Embu iri na thiri wa ciringi 134 irabatara kuriha kambuni ya utambia wa mai riri na wandu kiumbe mari na thiri wa milioni 180. The Revive Hospital only is 80. And maybe I can also report they are paying the current bill under the FIF. I don't know what the law says in terms of waiver, so that also we are not just waiving for the sake of it. We follow the law and it is clear that Kurigana na gavana wa kaunti no Cecily Mbarire, hathara ya mai ni koretwo ikiyumiria niracungiririo ni amwe a arimi a mira gukorwo magitambiria mai mugaru na watho, guthukangio kwa miberethi riria barabara irathondekwo o undu umwe na wici wa miberethi. Ona gutuika gavana ni araniire ati mitaratara mikinyaniru ni igathikitwo niguo kunyihia uhuthiri wa mai na njira itagiriire. we realize that Kieni Water cannot continue to sustain itself. It will also be possible to have an MOU so that we enable one audit committee to cut across the other hospitals as well, so that we can have economics of scale. Gerifotera Kameme Kayuka muingi kuma cikaro-ini cia bunge getwo Wambui wa Njuguna. Na kumana na wagi wa mbura njiganu riu muingi kaunti-ini ya Kirinyaga ukurirwo maitho ni ng'aragu kuona irio iromeire migunda-ini. Na kuringana na aikari ya itura ria Dafa Mwea mahandire mari na mwihoko kimera-ini giki megukorwo na magetha, no maundu marahitana na mbembe iroma ona itanakura. Ino niyo mbica migunda-ini imwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga irio iria ikari marehokete kugetha kimera-ini giki ikiumira migunda-ini na nginya njũĩ ciambĩrĩirie kũhwa mai. Kuringana na aikari ya itura ria Dafa, riu ng'aragu imakũrĩire maitho kuma na wagi wa irio. Tĩĩri gũkaura, mbembe nĩ mũrakĩona ũrĩa ĩbana na nginya thĩna wa maĩ kuo naguo mwingĩ mũno nĩ ũndũ tũna mathĩna mĩingĩ. Mbembe ya kũrĩa gũtirĩ, ciana no mũrona ũrĩa cirekwo na irigata cukuru nĩ ũndũ kwĩna ng'aragu. Thĩinĩ wa Kangai wandi thĩinĩ wa Ndaba gũtirĩ kwabana ũguo rĩngĩ, no ibinda rĩrĩ rĩkoretwo na ng'aragu nene biũ. Kwabanĩte ũguo mĩaka mĩingĩ mĩthiru mĩbĩtũku, no njũri nginya thirikari ya kaunti na thirikari ya national tongoretio nĩ MCA na MP ũrĩa kuo
moke thine wanda bamekire andu mandaba mai o mucie wikiro mai ono mangikira micii no mai thine andu wa mandaba ng'aragu teno ino irie no yandaba uthingi korona yo. Aikari aya makĩhanda irio na mbura nini ĩrĩa yaurire mweri-inĩ wa Dithemba no yacoka gũkĩa irio ciumĩire mĩgũnda-inĩ. Mbura yurire maita merĩ arabu ĩgĩkoma rĩu mbembe icio na wacirora ũguo nĩ ibana yani itingĩte ona ingĩbeo maĩ itingĩkũra koguo nĩ mabembe ndaba yothe aruma hatirĩ kĩndũ mangĩgetha ona kĩmwe no rĩu ta tũthoroko ta tũrĩa mũndũ ndaya kĩagaga kũrĩa no indu ici ingĩgũtirĩ. Twarĩ na mwĩhoko wa kuga nĩ tũkũrĩa kĩmera na nĩ tũkona gĩa ũkendia nĩgetha ciana ithome na cituĩke maũndũ maingĩ mũno nacio. Wagi wa maĩ ma kũrĩma arĩ kĩmwe gĩa gĩtũmi kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie irio kwaga gwĩka wega matũũra-inĩ maya, na matukũ mokĩte aikari aya megũkorwo magĩetera thirikari ĩmahe ũteithio wa irio. Gũkũ no ng'aragu gũkũ mbembe nĩ kũũmĩire oma tũtĩ mboco tũikarĩte tũbana ũguo no ng'aragu tũnayo. Gũtirĩ kwaga mbembe mbura yothe yuraga no kĩmera gĩkĩ gũtirĩ ndaba ndaba exactly kangai want hatirĩ kĩndũ. Ũguo njũri thirikari thine ya county thirikari ya national government ĩkorwo ĩgĩũka thine wa area ĩno ya ndaba na thine wa kangai yoke ĩgĩrĩ gũteithĩrĩria andũ arĩa akũrũ na arĩa mangĩ nĩgetha mabewe ũteithio wa irio makĩona akĩmetĩrĩgĩrĩire mweri wa gatatũ tũkabanda rĩngĩ mbembe moke mabewe nginya mbegũ cia kũbanda na thirikari yo mbembe cia kũbanda nĩgetha ng'aragu tũgeri kũbũrana na ng'aragu teno thĩinĩ wakuo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Ngatho mũno makĩria Wainaina wa Kĩarie nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma kaunti ya Kirinyaga, na nĩ wega mũno makĩria we ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ririkana Kimani wa Ngunjiri no arathiĩ na mbere na ndereti na ageni ake ĩgiĩ ũteti ũrĩa ũrĩ kĩrĩma-inĩ na mĩũngano ya kĩũteti bũrũri-inĩ. Ririkana twĩna kĩũria ũtukũ wa ũmũthĩ kĩrĩa tũngĩenda ũkorwo ũgĩcangĩra mũno makĩria nĩ maũndũ marĩkũ ũrona makũhanĩka ũteti-inĩ wa kĩrĩma gũthiĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Nĩ maũndũ marĩkũ ũrona makũhanĩka ũteti-inĩ wa kĩrĩma gũthiĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Thiĩ na mbere kwaranĩria hamwe na ithuĩ kũrĩa Facebook Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, WhatsApp 0791084724. nĩ gũthiĩ na mbere gũkorwo ngĩamũkĩra mawoni maku kwa ihinda rĩrĩ. Twĩkĩrie ndagĩka o nini tu tũracokereria. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga *811*617#. Huu mwaka mpya StarTimes inakuconnect na kilicho muhimu kwako na njia mpya za kurelax. Anza mwaka wako na upgrade. Lipia subscription yako leo upate upgrade ya bouquet ya juu kwa mwezi mmoja. Enjoy cartoons za kutumbuiza, kuelimisha na kuinspire kwa watoto. That's what I'm talking about. Travel na documentary channels kwa wanaopenda adventure. Kick off hadi kipenga cha mwisho ukitazama premium football action live. Movies za kufanya cinema experience pale sebuleni. Drama, tension na story kibao kwa wapenzi wa telenovela na wale wa reality TV. Lipia subscription yako leo upate upgrade ya bouquet ya juu. Download StarTimes on app utazame live TV na show zako popote ulipo. StarTimes, furahia maisha kidijitali. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩyo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete.
Murori wa Kameme TV ino ni tafarira ya Kayo ka Murimi haria tuguthomithagia maingi megie urimi na uriithi na maundu matiganite ti mugunda waku na mahiu maku ni magukuhe gia kuria na gia kunywa na matigie kindu muhuko. Kayo ka Murimi ni tafarira iri kugunaga we mwiroreri hari gukurehera njira itiganite cia urimi wa kimerera na urimi wa kiriu hari uria ungithondeka utonga kuma tiri-ini o gicunji giothe kia mugunda kiria ungikorwo nakio. Na twakinya guku kabutini check kobokoboni check atiri utanganja kana gitumi kingigiria gutaririe maingi megie urimi wa muthenya wa umuthi. Twarana nani nyitanagira na bataru wa Mwagiro muthenya wa gatatu thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaini akirika gutariria maingi megie urimi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kurima tu ni kurima gukumia. Ni guku gwa Kameme TV muthegi wa rurire. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rikiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagirira. Na nikio guku gwa Kameme TV turitirithanagia nawe kwagirithia muthenya waku. Nanie Mubi wa Chege. Njĩtagwo Kimani wa Ngũnjiri. Nanie Njoroge wa Kimani. Atunyitanire ithuothe nie Maina Kihumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinashara cia kiroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Urimi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo urimi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Murori wa Kameme TV ino ni tafarira ya Kayo ka Murimi haria tuguthomithagia maingi megie urimi na uriithi na maundu matiganite ti mugunda waku na mahiu maku ni magukuhe gia kuria na gia kunywa na matigie kindu muhuko. Kayo ka Murimi ni tafarira iri kugunaga we mwiroreri hari gukurehera njira itiganite cia urimi wa kimerera na urimi wa kiriu hari uria ungithondeka utonga kuma tiri-ini o gicunji giothe kia mugunda kiria ungikorwo nakio. Na twakinya guku kabutini check kobokoboni check atiri utanganja kana gitumi kingigiria gutaririe maingi megie urimi wa muthenya wa umuthi. Twarana nani nyitanagira na bataru wa Mwagiro muthenya wa gatatu thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaini akirika gutariria maingi megie urimi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kurima tu ni kurima gukumia. Ni guku gwa Kameme TV muthegi wa rurire. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ino nĩ baratha ya Kameme TV tuthiĩte wega muno makiria mbere ya Kimani wa Ngũnjiri athiĩte na mbere na ndereti. Nĩ wega tukorwo tukimurika imwe cia ndũmĩrĩri iria ciroka. Ririkana nĩ ngũkũrĩtie nĩ maũndũ marĩkũ ũrona megũkorwo macenjetie thĩinĩ wa gĩcigo kia Mount Kenya kana ũratanya gũkorwo macenjetie gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya mbere ya gĩthurano kĩnene gĩa 2027 mwaka tũrorete. Reke tumũrĩke ndũmĩrĩri ciganona. Kajim agikorwo ndũmĩrĩri icio nĩ ũciharĩirie. Wilson Mũrĩithi Iyala urauga atĩrĩrĩ, wait until the budget is read this year
there will be mass exodus from UDA to DCP and to other opposition parties. Arauga ati atongoria aingĩ mũno nĩmegũkorwo magĩthama kuma ciama itiganĩte thutha wa budget ya 2026-2027 gũthomwo. Thengio Wilson nĩ ũndũ wa mawoni maku ũtukũ wa ũmũthĩ. Reke twamũkĩre ĩngĩ. Marũĩ Mũini ũrauga atĩrĩrĩ, Mheshimiwa Kagombe mũraheirwo nĩ Ruto, mũrahenio nĩ President Ruto mũrĩ na ũkabira, na inyuĩ mũkeĩta kabira kaĩ kaĩ mũrarita. Thengio mũno Marũĩ Mũini nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩyo. Hena ĩngĩ kuma mũndũ gwĩtwo Michael Njuguna arauga atĩrĩrĩ, Mount Kenya MPs a Ruto mationaga ũndũ ũngĩ, thĩna wao number 1 nginya 10 nĩ Gachagua. Thaa ici ndĩrona maramena nginya mũmbunge wa Kiharu Ndĩndĩ Nyoro nĩ ũndũ wa gũteithia andũ. Thengio mũno Michael Njuguna nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku ti riboti. Mũndũ ũgwĩtwo Josephine Ndegwa arauga atĩrĩrĩ, Agĩkũyũ mũbataire kwĩruta mũtigage kũhũra mũgĩkũyũ wanyu. Kabira ingĩ ona wĩke atĩa kana atĩa maticambanagia. Tũrĩ Agĩkũyũ nĩ mũtũmakagia mũno rĩrĩa mũracambania, ti wega ona hanini. Josephine Ndegwa, ngatho nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩyo. Reke ndũmĩrĩri ya mũico, mũndũ ũgwĩtwo Gĩcinga Mũita kuma Mũkũrũ-inĩ ũroria atĩrĩrĩ, ũria Zack Kinuthia kana Jubilee ĩrĩ kĩama kĩũmbe kana ĩrĩ thirikari-inĩ kana ĩrĩ opposition. Zack nĩ egũtũcokeria kĩũria kĩu. Jubilee ĩ kĩama kĩũmbe, ĩ thirikari-inĩ kana ĩ opposition? Thengio mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Gĩcinga Mũita nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu ũtukũ wa ũmũthĩ. Kĩmani wa Ngũnjiri, reke ngũcokerie mwaro ũthiĩ na mbere. Nĩ ngatho mũno Mobi wa Chege nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia wega thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩa mohoro. Rĩu tũkĩte haha ũguo ndagĩka cia mũthia cia kuuga ũhoro, no tũtanakiuga ũhoro no wega tũkĩgwete kaũndũ kana twĩrĩ nĩguo atongoria aya matigakiumia oro ũguo. Ndagĩka iria nini twĩ nacio nĩ tũgũkorwo twahutia maũndũ merĩ matatũ ũguo. Mamwe mamo nĩ magwetwo thĩinĩ wa ndũmĩrĩri iria ciagĩkorwo ciatũmwo thĩinĩ wa studio. Asanteni sana arĩa maragĩthiĩ na mbere na gũtwarĩria. Hena no nyende muoye ndagĩka ĩmwe o mũndũ rĩngĩ gwĩcokia ciũria kũringana na ũrĩa ciagĩũka, na ndĩrona ta cigũtũmĩtwo specifically o kĩũria na mũtongoria. Reke twambĩrĩrie na Mheshimiwa kuma kũrĩa Gatanga. Mass exodus after budget yahota kumĩra kũringana na woni wa ũmwe wa eroreri, nĩ ũtĩkanĩria na ũhoro ũcio na njĩra nguhĩ? Njuge atĩrĩrĩ, arĩa me mwena wa Ruto rĩ me kũu nĩ ũndũ wa itũmi ciao ingĩ personal kĩmbeca, ingĩ makamenya haha rĩu haha nĩ andũ kĩrĩma nĩ ndigarũgama rĩngĩ na maũndũ matiganĩte. Angĩ nĩ guoya nĩ gwĩtigĩra no kome na macira na macira mahota kũrutwo. Na njuge no kwage hihi budget ya 2026 no gĩkinya kĩndũ gĩtagwo January 2027 nĩ hĩndĩ ya kahĩndĩ meruka. Tarĩ for example tũrarĩ na mũndũ mũcemanio kũndũ gwĩtwo Mombatha na ndigathi wa Gachagua o kũbanga maũndũ na mbunge nĩ maraiga hena o mũndũ ena andũ arĩa maramũhũrĩra thimũ arĩa already meitĩ-inĩ arĩa mathurĩtwo nao thĩinĩ wa UDA makoria rĩu rĩ kĩama gĩkĩ kĩa DCP rĩ mũndũ angĩra kũingĩra rĩ ndũgĩthiĩ onongorĩ nĩ twegatire Gachagua rĩ no tũraconoka ĩ no ningĩ mũndũ no atũiguĩra tũcoke na tũraiguithania in principle. Mũndũ wothe kĩama kĩa DCP nĩ kĩa mũndũ wothe na ti kĩama gĩa Gachagua. Alright. Kĩama kĩa DCP kĩroya mũndũ wothe. No nyende kwĩra nginya mũrata wakwa wĩtagwo Zack wa kĩama kĩa Jubilee ndagaconoke gũka kĩama kĩa DCP tondũ kĩo kĩna andũ. Ndĩmwĩrire ndamwĩra andũ memwena nĩ moĩ mũndũ matagathura. Alright. Memwena ũrĩa ũngĩ na koguo no nyende kuoya mũgambo mũraibu mũno njigo wa mbere ũhoro wa nomination icio mũraibu ikĩrwo atĩ andũ marenda tigiti direct gũtirĩ tigiti kaheanwo thĩinĩ wa kĩama
kia DCP direct. Alright. I'm the Attorney General. Ona mawatho mothe ni thondekete all the regulations. Mundu wothe nginya nie wakiri muriu. Ni ngathi nomination icon ngakorwo hingitwo. Alright. Na kwoguo no nyende kweka mwekangire mundu wothe karibu. Tunyitire ruriri na turi thu itu ni iriku. Thu itu ni mundu ucio uratunya mwana mbeca capitation. Bia cia thibitari akoraga ciana citu ndagacoka atunengera 5,000 gutumba maitho. Thank you. Mheshimiwa Kagombe, kiuria giki gikwerekeirio ngwiciria ndanakiuga ni werekeirie no ningi kuringana na meciria maria ringi ndakigeria guthoma ni ta kiroretio kuri we. Ambunge na mauma maoni actually the document. Ambunge aria makoragwo mwena wa thirikari matiri undu ungi monaga kuma namba 1 nginya namba 10 tiga Gachagua na nie njurie kiuria hau uguo kai gutakoragwo na agenda ingi na mwena wa thirikari na guorera Gachagua ndai na agenda. Twi maundu maingi muno ni ukijuria ni kuma ria tukira hari yarite maundu maingi muno tugacoka nginya uhoro wa mau tugacoka maundu maingi muno. In fact ni hakwa mundu angijuria uguo ni ndiko na mathaa makwaririria. First of all ni ndiko mathaa makwaririria generally mundu tondu twi andu milioni 54 uti mundu mwiko so important rucine tugokera tukanyua cai tukaria ciake hwaini every time. No rira murauga mo kavira tondu I mean ukavira if you ask ono muthiri riria guku gwakorwo na andu metagwo wanu mundu etagwo wanu gutwaragia ndeto ciake kaingi tondu ni akiri ho wacucu ntwaragia horo wake wacucu ni aragirio gukira we kana kungira kana gukira muriu na Zaka. I mean because eho na ni ekire atia I mean na rio ri njari ni ona mweri wija ni wiroragirwo you know mweri no waraga tukawirorerwo uguo tondu wija ani ukire koguo na wa mbere ungiheana ona taru ni ngo ndiheanite ndi a public servant koguo ni ndeto cia kuingeririo it's nothing no mundu no arie maundu makwa ithia mitambo ini gakora he mundu arie ndeto cia kwa iringi agaki maundu it happens. What is important net really ule tugire ni ati ithu turi agikuyu which is true na nikio tukire guku ceceni na tondu aragia iku na twaragiria andu aitu taru na no nyende kugeithia ni njui kwina andu marero ria kumkuria gatundu taru he mutumia ndona witagwo wa muturi ukorwo haria gatundu stage ndona akinjira ni arerorera na andu angi ingi ndamya marerorera. Now turi agikuyu ni maundu mariku maratuhutia muno ukithikiria ni ndiri horo wa barabara twaritie horo wa barabara ya Thika Road tukari horo wa Kibaki tukari horo wa barabara cia Mau na tukari horo wa Uhuru tukari horo wa maundu mangi. Those are issues that touch on us. Not ukimenya he mundu detractor he mundu umwe urahenania no horo ria wikuore ni undu wa erere tukorwo nayo ya communication ni turi na a lot of misinformation, disinformation, maheni, outright lying na mislead andu. Ukikorwo mundu uria wina horo ucio wa mislead andu ni mundu umwe ri we have to call them out. Aiko ni muriu ri I will stand here and call him out. Nikio ndamucokire ndamwira horo wa gatundu ri riria mokite kanitha na gukigia na ngahiha iria ciagire kuo ri ona getanga ni gukorwo kanitha na mundu ni chamanete na muingi hihi ugiteta ati thirikari ni heanite ciiraniro na ringi matihingitie na njira imwe kana njira ringi uria urakiuga horo ingi maheni ni chamanete na have you called out horo ucio and na horo ucio niguo ndako ona ndako ndawaria haha auga atiriri taru kuria ungithie kundu gwetagwo Karatu ri kwina barabara irakwo thaa ici yeranirwo ni munene wa bururi ugwetwo Uhuru wa Kenyatta kuria Karinga thukuru mwaka wa 2014 ni ndirakwo muthi tondu ku mubunge urafuata tafuata nginya iragia ki contractor bara kauga atiriri uhoro ucio weranirwo ri ni kuri roles iheanitwo gatiba-ini na ni kuri role ya mubunge na one of the roles ya mubunge ni kindu gitagwo representation na representation ni andu agatundu ndikikwo ni mundu ungitiga uria uthurĩtwo kuu gatundu witagwo Kagombe. Representation ni kuga ati maundu ma gatundu we utware kuria magiri tware bunge utware kwi ministry utware kwi executive utware no hakikisha ni mekwa representation yo karoka kuu hakikisha maundu bunu mekwa ati. Thank you. Weri ugiabscond duty yaku ri ucoke uga by the nyambe ngwire undu umwe tari barabara yaku makuru gwetagwo gatundu kwambata kundu gwetagwo Juja Karinga Juja Gatundu Karinga flyover barabara iyo ithui ni twina mundu gwetwo andu angi meguko na mundu gwetwo wakiri kama wa Mbugua ni umwe twekire petition the year 2005 twi ha university bara iyo yagirira me 2012 na gutiri hindi uhoro ucio warugamite wari mutaratara-ini but it
takes time. Thank you. But no nginya uko na mundu umwe we diligent uri uthurĩtwo gĩikaro kĩu wa gũbuatĩrĩra maũndũ marĩkũ. But I can choose ona no cagũre kuga atĩrĩrĩ bara ĩyo rĩ tũgĩte tũgwaka bara fulani na tinjake koguo mũndũ ũrĩa weranĩire nĩ arĩ mahe nĩ arĩ maheni. No nĩ wĩra wakwa ndĩreka atĩa nĩ iburi njethete nĩ akwĩhumbĩra wĩra ũrĩa itarahota kũruta ũthayo wakwa kana ũthaifu wakwa. Alright, thank you. Mheshimiwa hauma na kĩũria kĩgĩmainie na Jubilee na njĩra nguhĩ ũhoro wĩgiĩ kĩama kĩa Jubilee kuhana rĩngĩ ta kĩronekana kĩkĩegemea na gũkũ kana na gũkũ ũguo. Mateta macio no makoretwo nginya makĩrekererio nĩ kwa mũhiano mũtongoria ti Rigathĩ wa Gachagua na nĩ erĩgĩte kuga atĩ kĩama kĩa Jubilee nĩkĩo kĩronekana tarĩ kĩo weak link thĩinĩ wa mũng'ethanĩro. What is your weak link ndĩrokarĩrĩria Wednesday na Mũmbi wa Chege koguo kaũndũ gũkaria tondũ ndikoretwo coke harĩ ũhoro wa kwarĩrĩria mũndũ ũmwe kana maũndũ tũtikwenda kũmenana tũrenda kwaria kĩmwe rĩu no rĩu rĩ mwaka mũthiru rĩ nĩ ndaumire kĩama kĩrĩa andũ othe matũrandĩcire meciririe ndĩ wa Jubilee thĩ yothe. No umire Jubilee? Ndaumĩte Jubilee 2017 nĩ ũndũ wa Ruto. Ũgĩthiĩ athũkangirie nominations ya 2017 na tondũ nĩ ndarĩ director in charge of mobilization na outreach. Ndageria kwĩra Uhuru nyũmba yaku nĩ ĩgĩire nduĩra na andũ no gũtunywo maratunywo tigiti mathaga marĩa magoro Gĩkũyũ-inĩ akĩaga kũnjigua ngĩresign. Rĩu rĩ ndacokire kĩama kĩa Jubilee last year na nĩ wega andũ matimaramenya no nĩ gũkĩgĩa na announcement in the coming days. Ndakiuga ta wanĩrĩra rĩu ngĩthiĩ gũcokerio ngũthi no kũmera tũgire tũraria Gĩkũyũ tũmakunyire bũrũri wothe nĩ ũkũmenya. Koguo rĩ rĩu ndĩ wa Jubilee ngĩaria ũhoro wa Jubilee no ngwaria ũhoro ũcio na authority, some form of authority. Jubilee rĩ nĩ kĩama kĩũmbe, is a distinct political party ta ũrĩa UDA nĩ kĩama kĩũmbe na ũrĩa DCP nĩ kĩama kĩũmbe. Rĩu rĩ acokoria atĩrĩrĩ kĩ mwena ũrĩkũ Jubilee party ĩgĩtongorio nĩ party leader wĩtagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ na ĩna presidential candidate wĩtagwo Fred Matiang'i. Kĩama kĩu kĩ United Opposition na gĩtwarĩtwo United Opposition nĩ resolution ya National Executive Committee endorsed by Special National Delegates Convention yekirwo race course last year September. Koguo ti Matiang'i ũratwarire kĩama kĩu opposition na ti Uhuru ũratwarire kĩama kĩu opposition. Kĩama kĩu kĩratwarirwo opposition nĩ 7 million members makiuga kĩu no kĩo kĩama kĩrĩa kĩngĩhota gũtũtetera twĩ opposition noguo nĩguo tũrekire. Koguo ngenda gũcokeria mũndũ ũcio rĩ ngwenda kũmwĩra ũguo. Alright. Na njĩra mũthuri wĩtagwo wakiri atĩrĩrĩ the esteemed council nĩ ndaigua invitation yake kũrĩ DCP no kwĩragwo atĩrĩrĩ ũngĩona mũtumia wa hika na nĩ arenda kũrũga ahike kũngĩ atarĩ araciara etagwo atĩa na Gĩkũyũ? Mheshimiwa tatwĩre atĩrĩrĩ Mheshimiwa tondũ nginya tũkĩaria haha ũguo network ĩrathiĩ ũguo rĩmwe kanyitana gatagatĩ gaku na Mheshimiwa Zack na mo United Opposition rĩmwe network ĩkarekania. What is the issue between DCP na Jubilee na me United Opposition? Njuge atĩrĩrĩ harĩa harathiĩ nĩ wega tũrĩa arĩa athikĩria itũ wega nĩgetha tũmathererie wega biũ rĩ. Na ndakena kũigua atĩ Zack nĩ acokire Jubilee na wa kerĩ Jubilee thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo United Opposition. Niĩ no nyambe njoe ciugo icio na moko merĩ na njuge mwĩ karibu mũno thĩinĩ wa United Opposition tondũ agenda itũ ya United Opposition nĩ ĩmwe tu, mũndũ wĩtagwo Ruto ainũke. Iyo nĩ clear. No akĩinũkaga rĩ nĩ tũkwenda mũbango witũ wahanaga atĩrĩrĩ we wĩtwo Matiang'i rĩ thiĩ Gĩthii lock kũrĩa cia Gĩthii, we Kalonzo nawe rĩ thiĩ kũrĩa gwĩtagwo Ikamba-inĩ lock kũrĩa cia Ikamba, we nawe natembea na mũndũ wĩtagwo natembea na Malala rĩ lock Western, nawe wa Munyoro rĩ thiĩ Kĩrĩma Gwen lock. Twaima hau rĩ tũke tũikare thĩ rĩu tũbange thirikari njerũ tondũ remember
thirikari ithondekagwo na numbers tikanua kana maundu mangi ithondekagwo na numbers. We gwaku urokete cigana wenda gukorega cigana na kwina post igikagwo cia kota kumenyekana mundu nyarata korokana njira njega. No riu ri na tuwe tumakeheria twaria ndeto njega muno na mundu wetagwo Zack tuiga atiriri na tondu turathie njira imwe ri no twende wendi wa kiama kia Jubilee ri utwarane na ciiko. Matiang'i ri ambe atu invite Githii tuthiruke Nyamira na Githii kwao uritu andu ariku tuigue uritu uria kwitwo ni andu ariku acio na nigetha riri twaima hau ri tukimenya mundu uyu tondu turamwona muthe tukamwona na wa Mucomba muthe tukamwona Mukaithunguri menanga nau nigenda iwe handu onekete Murang'a ona hende aregete ningi aimire mucemanio wa haria wa Munyoro tuke mundu gwitwo Pastor Dorcas agituika anointed akiwacoka na Nairobi no hwaini akorwo ni tumukorire kundu gwitwo Miru na andu a Miru. So ukona atiriri ciiko ciake na ciugo ciake itiraga gutwarana na tondu tiuru munene ri ni ndireciria ni kaundu tungata wikana tondu ye ciugo cia mundu itagwo Uhuru Kenyatta ndacite na ruti muno makiria kuga ndikwenda mundu rotaru Rigathi wa Gachagua. Alright. Ona ciugo cia mundu itagwo Rigathi wa Gachagua muthenya wa Sunday kuria Gatundu ri ona gutunengera ngithi cia mundu itagwo Uhuru Kenyatta ri ni ciagenie tondu nake naigire ona Uhuru ndakauru kuga ndo gatigarite ri no that's small misunderstanding tuthie rugendo. Alright, thank you. Mheshimiwa ndenda ukiugaga ciugo ciaku cia muthia tondu twatigia ndagika igire cia kuga uhoro. Yes. Okorwo ina kaundu urenda kugweta ukiugaga ciugo cia muthia. Nyambe njuge atiriri ungigathie tondu turi arume haha na neroreri ni arume na atumia ukiuga mutumia ka muiritu wenda gucokia kiuria kia bwana Zack kedeki ungikona dalili ati ni araje gukuhenia kana wone nyumba yo ni yaje kuge na thigithigi umenyeke ni na mwaka ati gakorwo ki gakorwo ki ko hau na ni ndarona mbere ndaro kindu gikiretwo United Opposition nyugijuria woni wakwa tugikinya 2027 gugakorwo kurutitwo opposition presidential candidate aigana ona kuma kundu kuriko na ndarora ri ndire murathi nono wega kuga mundu meciria make ora tondu I'm a student of history na ndarona maundu maigana ona kiama kiria kiagata kwirugamia in the absence of mundu wetwa Raila Amolo Odinga mutigaire arahuruka thayo kiama kiria kiagata kwirugamia uguo na maguru kiama kia Jubilee ciama ici ingi ni gakona thina muno tondu waki tondu wa history tondu tariu kirora nene na kakero abohoria ga kire UDA abohoria ga kero ga ena interjection ko ndahithitie ri poito voda daria ndole mekuria kindu gitagwo United Opposition na UDA no we womenyerere United Opposition ni chama tawala koguo ri kuruku ri Jubilee ni kahota kwirugamia ni undu itumi tondu tariu kirora ithurano iria cirari ho ri ciama iria cirari kuo ni ciama iriko cia front candidates ungirora kiama kia DCP nginya muci kuria mauga ni muci kwa mutia front candidate no ni ma frontire nginya nja wa Mount Kenya no ni twari horo ite cia bunge no ona ici ngimwe cimwe cia rwisi ni njega no ni ndagwara ihoro ite cia bunge na senate tondu ni mubungeri arari cia bunge ndari horo kejeri horo wa maundu maria ndamenya hau icio ndeto no uheane ni njega ngojiri no riu twari horo wa cia bunge oda tungikeuria mheshimiwa ni kurekia turarikia wena record mirongo itatu no ni kwenda kuga atiriri of importance ni ati haha ni tugwikara tukararanie tuhuhanie turumane twirira tukwirana no tukamenyaga hingo ciothe haria gatagati he mundu witagwo Wanjiku he mundu urenda thukuru he mundu urenda barabara he mundu urenda mai he mundu urenda economy re improve he mundu urenda maundu mange na njuge it is okay. Thank you. William Ruto no athi 2027 na ni agathi at some point tondu ni agathi 2027 at some point ni agathi whatever it is kana agathi whenever it is
tondu nyambe ngwira atiriri guku twari na Kenyatta ni athire, twari na Kibaki ni athire, twari na Moi ni athire, twari na Uhuru ni arathire, ona William no ageka atia no hekiru kimwe gatigara na mheshimiwa Shigozi ya mwisho biu bururi wa Kenya gatigara koguo mundu wothe akiaria ukioga kero ukiariria muingi ukioga kero ukihana moni maku you must be no nginya mundu wothe agie na wigiririki wa kumenya twina bururi ki twina bururi uyu thank you na ithuĩ tũikarĩte haha twĩna ũhoti kũngĩkagĩa gũkũ gũtuĩka gũtirĩkarĩka nĩ ũndũ wa kwaga irio, nĩ ũndũ wa kwaga maendeleo, nĩ ũndũ wa kwaga maũndũ marĩa mangĩ, kana nĩ ũndũ wa mbara, tondũ ndaigua andũ makĩenda mũno ũhoro wa gwĩta mbara tarĩ kaũndũ, na mbara ti ũcũrũ. Ndakora cũcũ nĩ anjĩraga mũno mbara ti ũcũ, ti kĩndũ gĩa gũtinda gĩgĩethwo gĩũke. Atĩ kũngĩkaga thayũ, he andũ haha ũguo makahota gũkorwo mena ũhoti wa gũkinya makinya merĩ, no nĩ magatiga andũ amwe kũrũ makĩona thĩna. Asante. Mheshimiwa ndenda uge ciugo ciaku cia muthia ciakwa nĩ igĩrĩ njĩre andũ a kĩrĩma harĩa hothe matũthikĩrĩria ndĩmere ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ na twaikara twĩ kĩndũ kĩmwe nĩ tũrĩhotaga kũrũa mbara citũ cirĩ tũkoraga na ngĩũrio na arĩa mararũa makĩria merekeirie mbara cia mũndũ wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua ndimere ucio niwe wanyu na tondu Ruto ni atwirite amuruta thiini wa deputy president ndakaigwe kari hindi ingi riu kahiga karia gakoine karia kamenirwo ndiko karugamite ndimwira gitio thank you katunyita ta bururi tondu thina uraria mundu wi kwa Ruto no ria wi kwa wa mundu witwa Rigathĩ wa Gachagua ko tunyite na twendane tondu bare ya ibere itu ni nene muno ati na agenda imwe tu okuruta thirikari iria ikuo thirikari ya maheni na thirikari ya uragani. Thank you bwana Zak sekondi 30 no ahitirie muno ndikuheteirie ni niki ni kureka ndikie ndi wa muico ni kuhurithia kuria thuria ni mathuritwo ni umenye ndi muthurani aya ni tongoria no hari ona gitumi kia Ngai ni niki na ni Ngai wa kuhuthira ndo ngehitagiria tondu ni ngota kumera marieri when all is said and done Mario mothe twagwe 1 term 2 term 3 term 4 term 0 term half term mau mothe macirwo Ruto Gachagua Matiang'i whatever twacira mau mothe hari undu mwe ukurugama athuria mena hinya kungira abunge na mathurito Mount Kenya ri nie ngigamba na ngirira na ngikaya na ngicaya ri o matire na right ya gucaya tuthie bunge turore capitation ya mathukuru ri ni ciatumirwo mbeca kana citiatumirwo tondu oni mahitukirie kana ni mahitukitie bara ingiri tura mathina mangi mena andu a Mount Kenya ragikeno ri mangithirira bunge tondu no ko mambiriirie rekei tuone abunge wa 2 term wa 1 term tondu twina kahinda ka mieri 17 ngonjiri witu ri ni turorira Iwanjiku ri tutige gwitua ati ni ndi wa Ruto ndi wa Gachagua ndi wa Matiang'i ndi wa Kalonzo mau ni mega no magoka muthenya uyu tugathura andu acio umwe wao ana muthenya umwe no gatagati ka riu na hindi iyo ri abunge ndamathaitha matongoretio na thuria akaru na ni aratagwo ndiki moyo makiria muno muthuri utotwarwa na gikuria university tukihura andu meho no ni twahonokire asante tutihuraga andu twire andu itho tiriri mugambo ni munene muthuri na mugambo munene muno kungira ona ngikoni ndirarie muno haha muthuri utaguo tondu mena migambo Ngai amahete ri iretagwo authentic legitimate authoritative voice mathie bunge Ruto ahitwo atiriri niki kiratumaga tundu na gatanga na kigumo githomo gitirathomeka ni mbeca kwaga capitation ile yatumirwo ri ya last year ri ni ratumirwo ni sikinyite ya riu ri ha turwire bunge ona tukimugagithie na guku ri hinya uria munene twina guo ni reki kugietaga hinya wa kirore rekei turwirire gikuyu gitu rekei tumende imugi witu tutie kuhiuria thank you mheshimiwa bunge kuria thiini tuteithie andu aitu thai thathie Ngai thai riu reke moige mageigie mundu mumwe ndikahurwo asante sana ni twarikia ni twakinya muthia tondu ni tugukiugite ciugo cia muthia ngwiciria undu uria ndaigua warikirira na tongoria ya othe ni uhoro wigie muingi Mobi ngwiciria no arumirira ndereti na maundu maria magikorwo makiyumiria na no maundu tuguthie tukirumanagirira namo hatiri undu tagaja Kimani wa Ngũnjiri na ndereti nĩ hiũhire biũ nĩ maigĩte gũkorwo tukiona mwaka ũyũ na ona mwaka ũkĩte mbere ya gĩthurano kĩnene gĩa 2027 tukimũrĩka mũno gĩcigo kĩa Mount Kenya ũrĩa ũteti ũgũkorwo ũkĩgariũra nĩ amegũkorwo magĩthama nĩ amegũikara thirikari-inĩ na wendirikana kĩũria mweroreri tũrakũria atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũrona mekũhanĩka ũteti-inĩ wa kĩrĩma
guthie githurano-ini gia 2027 ni maundu mariku urona mekuhanika uteti-ini wa kirima guthie githurano-ini gia 2027 neke tumurike ndumiriri cigano na kuma kuri eroreri aitu utuku wa umuthe tumurike uria marauga utuku wa umuthe. Wilson Mureithi yala urauga atiriri wait until the budget is read this year. There will be mass exodus from UDA to DCP. Thegio muno makiria mundu ugwitwo ni Ndungu thegio kuma kaunti ya Naikuru. The fight and oppressions Gachagua is going through in the hands of the government are very healthy for his political life. As a former administrator and being a one-term parliamentarian, his leadership record was very weak. Ni mawoni ma mundu gwitwo Ndungu kuma kaunti ya Naikuru. Na nĩ ngatho mũno makĩria inyuothe mwatũma ndũmĩrĩri cianyu inyuothe mwacagira ndereti ya bata mũno makĩria ĩkonainie na ũteti wa bũrũri na mũno makĩria tũkĩrongoreria gĩcigo kĩa Mount Kenya. Nĩ maingĩ mũno tũratanya, nĩ maingĩ mũno tũgũthiĩ na mbere kũmũmenyithia gũkũ gwa Kameme TV ikinya kwa ikinya ũrĩa maũndũ megũthiĩ kwĩyumĩria thĩinĩ wa ciama itiganĩte nginya gĩthurano gĩa 2027. Niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege, ngatho nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ Tumana Kimani wa Ngũnjiri na mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko Auma wa Gaki wa Muthoni. Ũtukũ mwega, nĩ twĩrĩgane. Nĩ ngatho mũno Mũmbi wa Chege na nĩ ngatho kũrĩ atongoria arĩa tũkiuma nao Bwana Zack mheshimiwa kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a Kigumo na mheshimiwa Kigumo constituency mheshimiwa no nĩ kuma kũu kwĩ mũciĩ mheshimiwa Kagombe kuma kũrĩa Gatundu South. Asante sana. Na mheshimiwa wakiri Mũrĩu kuma kũrĩa Gatanga. Asanteni sana na arĩa othe manyitanĩire gũtigĩrĩra tabarĩra ĩno nĩ ya gũkinyĩra na njĩra ĩgweteraria wega. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. This is AFCON, my friend. Everything is a competition. Everything. The family meets for AFCON 2025. To book your seat, dial *423# to get or stay connected to DSTV access for only 1,450 Kenya shillings or GoTV value for just 599 Kenya shillings. Live on SuperSport. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you.